Nimuronire president nararogametia ndoera. Nimuronete president nararogametia ndoera. Nogo kogwito Kiambu tunafanya kwa kila shule ndani ya kaunti ya Kiambu. Tutimanya motorogi keke au atumire ko. Todo ithuĩ tũrona mũndũ gwĩtwo majority leader wa National Assembly, mũndũ wĩtagwo Kimani Ichung'wa, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ a bũrũri mwena wao mararũĩrĩra andũ ao maheo itĩ, we nĩ wa kũrũgama kwanjia kuga atĩ nĩ marekire vetting, marona ngano kuoyo gĩtĩ, na tunataka kuambia mheshimiwa Kimani Ichung'wa, lazima utaheshimu viongozi wale wengine wote, na ujue kwamba wewe tumekumulika kabisa, na sisi kama watu wa mlima, haswa watu wa Kiambu, wewe tunakutangazia leo tukiwa Veteithi hapa ya kwamba chuma yako iko kwa moto wewe, na lazima hiyo tabia ikome wewe. Hii tabia yako ya kutoheshimu viongozi wengine wa Mount Kenya, ati akienda huko Kisumu anatusi wa Mount Kenya, akienda huko anatusi watu wa nyumbani. Tunamwambia heshimu viongozi, na tunamwambia sasa, wewe Kimani Ichung'wa, dawa yako tumekuandikia mara 3 kwa siku, asubuhi, saa 6 na jioni. Lazima uheshimu wale watu wengine. Atenore manyang'ania makoyo wera wa minister agathi akorogota andũ arĩa tũtoĩ, andũ tũtoĩ igĩrĩrĩku wao akamatwaragĩra president ati acio nĩo makoyo wĩra. Twakwĩra twahetwo gĩtĩ kĩu kĩa majority leader tondũ wa ũingĩ wa kura citũ cia andũ a Kiambu, lakini si ati ukuja hapa tutapikie kwa miguu. Jamaa, heshimu wale watu wengine, punguza maringo na kiburi tafadhali. Koronea kando itu, mimi naona inasaidia mtoto wangu, lazima apunguze sababu saa zingine na kiburi na hiyo maringo ambayo amejaza. Ama namna gani? Nikuwa togu watu wajuja maka hiyo niyo yegura mokori watu wa mwera na anaendelea vizuri sana. Endelea woka jujo gwe ukithagia gwetwa prefect wa ndogoko akenyitithia gakero guo tukamugera mbu neguo tumugera mbu ciake magire tumugera ya tumia mbu ya mbere ya kero ya gatatu ya kana ya gatano. Wanafikiri wewe hutawaisoma wewe Kimani Ichung'wa, hutawaisoma. Tumekupigia nduru kadhaa na unaona vile mwenendo yako imeenda. Tafadhali punguza, kwa sababu very soon utakuwa unakula mchanga wewe. Haya, sasa tumkaribishe mheshimiwa Mburu Kamano atusalimie. Shule yenyewe ilikuwa na mashimo, baridi mingi. Asante sana majority leader. Hata wanafunzi na watu wote wa Veteithi Ngai nĩ mwega. Tukianzia 2020 God is good and all the time. Mjengo umekamilika, wanafunzi wa Veteithi nĩ nyumo imera ũguo fio nĩ ũndũ wa wendo wa Governor Kimani wa Matangi. Your Excellency Governor Kimani wa Matangi, niĩ na andũ a gũkũ Veteithi twĩ ndũgũ nĩguo kana tiguo? Governor kĩoro kĩrĩa ũrona harĩa ũguo gĩakĩtwo harĩa thoko-inĩ, twakire hingo ya campaign tondu ndakirutaga wira guku Juja, na Governor andũ a gũkũ Veteithi ni andũ a goro na ni andũ a bata muno, niguo kana tiguo? Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ andũ a Veteithi, nĩ inyuĩ mwatũmire Kimani Ichung'wa arumage atongoria a Kiambu? Nĩ inyuĩ mwamũtũmire? Tarekei ndĩmwĩre, nitoboe siri nisitoboe, nitoboe nisitoboe. Ucio mũraigua gĩtwo Kimani wa Ichung'wa atwĩtĩte twĩ ma MCA a Kiambu atĩ tũinũkie Governor ũyũ Kimani wa Matangi. Atwĩtĩte twĩ MCA othe a Kiambu atĩ Governor Kimani wa Matangi no nginya ainũke. Na ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ andũ a Veteithi, wakati wa siasa za madharau na kiburi zimefanya nini? Ni mwendete deputy president witũ Rigathi wa Gachagua, nĩ mũraiga aheo gĩtĩo? Nĩ mũraiga aheo gĩtĩo? Rekei ndĩmwĩre andũ a gũkũ Kiambu, mũndũ ũrĩa ũrarehe mbara icio ciothe ti ũngĩ nĩ ũcio Kimani wake. Tamaki arathire kũrumĩra deputy president witũ kũrĩa Homa Bay. Ithe mũtironire ũguo? Kĩatangithiaga gĩtuĩke mũmbunge Homa Bay, kana mũkuona atĩ andũ aitũ? Sisi tunasema kwa kauli moja. Andũ a Kiambu ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, Moses Kuria nĩ mwana witũ? Moses Kuria nĩ mwana witũ?
Niguo kana tiguo atiriria kabira iria ingi iraruira ciana ciao ithwe andu aguku gwitu Kiambu ni kuhura turahura ciana citu hau ni hega kana ti hega ni mwetikira turugame na atongoria itu na ndirenda kumuria atiriri andu aitu Kimani wa Matangi muramuona atia ako sawa huyu gavana tumchague miaka ingine 5 na mimi huwa ninasema hivi gavana wanawetethia wewe atumia hae ile motirwa savasi twabagia kuhiuya tumae ogekira kamutu karia ukahura ngudi uguo ukaigirira hari uguo ugeka atia ukameigirira rugio niguo kana tiguo savasi igaruragwo maita maigana aijirai wega savasi igaruragwo maita maigana igaruragwo maita no ugarure savasi rita rimwe gavana uyu twamuthurire senator ya mbere niguo kana tiguo na in fact twamuthurire na SMS ni moyo uguo ni mwamonire 2013 atutumagira tu message tukimuhe kura cia senator agiuka 2017 tukimuhe kura cia senator savasi tukigarura maita maigana niguo kana tiguo yake heari itheti kuri weriagwo aroka 2022 aratuhoya wira wa gavana niguo kana tiguo ithe tutiakigira savasi ria mbere tumigarura ringi atumia ni inywe ndiroria tumigarura ringi huyu gavana tumpatie kazi tena nionyesheni kwa ishara ya mikono ya mwisho gavana mimi niko na ombi moja na ndirenda kuhoya andu aya witeithie mundu ambagia nathari agathie wanu niguo kana tiguo mundu ambagia nathari agathie ki itheti hega uguo sisi kama MCA wa Kiambu tunatembea na gavana kila mahali niguo kana tiguo ni muonaga andu aya angi theto MCA na gavana muonaga nie ndiramwihoya na gitio kiingi muno mugiuka guthura ambunge reke mundu ambe atuike MCA murona ati hau uguo mundu agathie nathari agathie ki no uthie wanu utathiete nathari ithe ndwambagia nathari mundu ucio ambe atuike kanjura tondu kanjura niwe wonekaga matura-ini kanjura gwakuo no omenyaga kanjura kwino hiki no omenyaga niguo mundu akihetuka kirathi gia kanjura ri agiitia giti kia mumbunge akahe kana murona atia na nikio murona andu acio ta Kimani Icung'wa matiathire nathari mokire mathiete wanu na nikio matarahe andu aya igitio lakini sisi tunasema kwa kauli moja bila wasiwasi gavana apewe heshima niguo kana tiguo ni mwetekera uguo na tukirikia tukaiga kiongozi wetu hapa Mount Kenya sio mwingine ni Rigi kana muraiga ati enywe asante sana gavana endelea na kazi mzuri na watu wa Wetevia na watu wa Kiambu wanakutambua na wanakupenda asante sana jetagwo Mburu wa Kameno na Kameno ithe mutikie no hakianda hawai kuruka hari athika na inyo andu awiteithie muthio na mbere gwifira na mwife aya tupigie mheshimiwa Mburu makofi weteithie hai wa Matangi tibim aya ni mwake nione andu acio mimi nilikuwa nimeamua nitanyamaza sitakuwa naongea na nikanyamaza miezi miwili lakini sasa hiyo tabia tumesema lazima ifanye nini gavana wewe usipigane hii vita sisi ndio tutapigana nini ithwe twejabacia wa Matangi mwatuona haha na ni tondu ni arutagira andu a Kiambu ki andu acio megwitwo Kimani Icung'wa mathi magekaga atia ni inyo mauga tiri ndauga kwa makofi na ndorejo tumkaribishe gavana wetu gavana
Haya. Niguo tosha hiyo. Andũ wĩtĩthie mũrĩega rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe tena. Tugeithanie uguo na gĩthicio andũ mwathani o harĩa mũndũ arĩ. Asante sana watu wawĩteithie. Na tũrĩego na ithuĩ nĩ twakena. Kaĩ mũthĩ mũkumĩrĩte na bunjo atĩa? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? No wendo ũrĩa witũ na inyuĩ na kũmicana mũno. Niĩ ona niĩ kwanza ndĩramũmicĩte nginya ngamũmicũrũrũkia. Nĩkĩo ndera andũ aya ona angĩkorwo nĩ ũtukũ no nginyagia njũke. Tondũ twambire gũcugurĩkĩra maũndũ maitũ ma andũ a kũrĩa wabici tuoka tũkĩroraga maũndũ ma andũ angĩ maigana mathĩna maigana gũtukire ndamere wĩteithie no nginya tũkinye. Nĩ tweka wega nĩ gũka.